Maria tukuhariirie Inooro Hwainĩ. Mĩĩrĩ ya andũ atatũ nĩ ĩrĩkĩtie kũrutwo matigari-inĩ ma nyũmba ĩrĩa ĩramomokire gĩakwo mwena wa Gatanga. Arutwo atatũ a thukuru wa airĩtu wa Chogoria gũkua mũtino-inĩ wa barabara na angĩ 13 gũtigwo na nguraro. Mũmbunge wa Bahati gwĩtĩkĩra kũnyita mbaru mĩtũ ya Susan Kĩhĩka gĩthurano-inĩ twerekeire William Ruto akiuga Naikuru. Mwihoko wito kuma guku kwa Inooro TV ni ati muthenya waku wa Jumamothi tariki 18 ni tabarukite na njira ya waragania ciatigara thiku cigana ona tu tukungwire thiguku ya Christmas tukiri na mwihoko mehariri macini marathi na mbere na njira iria utanyite yetago muriki wa macoki na ithuĩ twihariirie o wega gukumenyithia maria mahanikite guku bururi na nginya kungi thiini wa thi na Stanley Kinyanjui nwe twinake anyitiriire metha ya umemerekia na njira ya utauri na njira ya ciuko. Twajiririe na riboti kuma kuri kaunti-inĩ ya Murang'a. Maafitha a borithi a kaunti ya Murang'a ni marethana na mwene mukawa wa Sunstar hamwe na ũrĩa ũrahetwo kandarathi ya mwaka wa nyũmba ĩrĩa ĩramomokire muthenya wa ira gũkĩrĩkana mwene kandarathi nĩ etharĩire mwene wa Nyanza. Gũkinya rĩu andũ atatũ nĩ makuĩte gũkũ maafitha a mbirarũ magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gwethana na angĩana. Mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Murang'a Victor Kenothia no aratuhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Mĩĩrĩ ya andũ atatũ nĩ ĩrĩkĩtie kũrutwo matigari-inĩ ma nyũmba ya ngoroba 4 ĩrĩa ĩramomokire mwena wa Gatanga mũkawa-inĩ wa Sunstar. Kũringana na komishina wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ Wilfred Nyangwanga, mwene kandarathi ya waki wa nyũmba ĩno nĩ arethanwo nake nĩguo akinyio igoti-inĩ na thitango cia kwaga wũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake, na oho no marethana na mwene mũkawa ũyũ. Those officers who were responsible for the management of this project, they will be held accountable. What we are looking for is that we are tracking down the hotel owners. Understand there are the 3 directors who manages this facility and also the contractor on side. Akiaria ari mukawa-ini uyu, gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria nĩokireire ruhonge ruria ruthũrimaga wĩigĩrĩrĩki wa mĩako gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga nĩ rũgondereire wĩra-inĩ waruo. Nĩ kuria atiriri tondu mwako nĩ gwakwo ũtakĩtwo ũrĩa wagĩrĩire rĩ, na tũgũtiga ũtiro gĩthiĩ kũndũ gwa kũhenia andũ. National Construction Authority to nĩo maroraga magasupervisio muthenya rĩ nĩ mararorete. Gavana wa Iria augĩte atĩ rũhonge rwa NCA nĩruo rũbataire gũthũrima mĩako kuma oro mũthingi-inĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũteti wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu ũrĩa wĩranĩire kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ marĩ othe mararigitwo. National Construction Authority magĩrĩirwo gũkorwo mena list ya mabundi mothe me mwako-inĩ. Ndũĩ no nginya twarie ma kũtĩrwo gũginya tũgĩetha mũndũ atĩ mũndũ ũcio arethwo na gũtiramenyeka no tondu watho wa mĩako ugaga National Construction Authority no nginya korwo na list ya mabundi marĩa mothe ĩtĩkĩrĩtie na ina list yamo ati kwĩko na thĩna no bundi ũrĩa ũngĩka atĩa no bundi na engineer. National Construction Authority no nginya ĩko answerable kũrĩ andũ acio mahurũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na thirikari ya county nĩ gũkorwo ĩnyitanĩire na family icio mũno ku make sure ati thĩna wĩgiĩ gũthondekwo nĩtũramarora koguo matikagĩe wasiwasi. Oroho wakiri Mũrĩu nĩeranĩire atĩ nĩekũrũgamĩrĩra igoti-inĩ na andũ a family cia andũ arĩa marahutirio mũtino-inĩ ũcio hatarĩ marĩhi, akiuga mwene mũkawa ũcio abatie gũkinyio igoti-inĩ nĩ wagi wa kĩharĩro. Tondũ ũrĩa mweke watho ũhoro wĩgiĩ kũrora mĩako twatigĩire watho witũ ugĩte nĩ National Construction Authority na nĩyo heanaga kĩndũ gĩtagwo standards cia mĩako. Mĩĩrĩ ya atatũ aya nĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya General Kago metereirio gũthũrimwo mbere ya mĩhang'o ya mathiko etabanio. Nĩtũĩ kwĩna andũ erĩ kwĩna mĩĩrĩ ĩrĩ ĩrutĩtwo rĩu nao family icio nao ndĩmere twĩ hamwe mũno nao na ndĩmomĩrĩrie nĩnjũĩ ruo rũrĩa mena ruo. Ngĩribera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.
Negio Victor nä gå tå manyithire maå ndå marathi na mbere kå rä a mwena wa Gatanga tå kä re å horo wä giä å teti tå gå tware kauntä-inä ya Naikuru. Mwahwa atongoria arä a manyitaga mbaru må nini wa President William Ruto ugä two na mbunge yacokereria nä å gatindä ka å garå rå ku wa mawatho nä guo kauntä ciongererwo kä gä na kä rä a igayagä rwo o mwaka. Atongoria hamwe na må nini wa President marä tie marä kå rä a kauntä-inä ya Naikuru icera-inä rä rä a rä rehete rä eheretie rå mena rwa å teti gatagati ga Senator Susan Kihika na mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri ta ũrĩa Gathoni wa Njihia aratarĩria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Lanet kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo mũnini wa president ambĩrĩirie mĩcemanio yake kũrĩa ahingũrĩte ceceni ĩno ĩrĩa yakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati. Uteti wa kaunti ya Naikuru weyumĩrĩtie kũgerera ũtiganu ũrĩa ũrarĩ ho gatagati ga Senator Susan Kihika na mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri ona thengia wao gũkorwo kambĩ-inĩ ĩmwe ya mũnini wa president no rĩu njatũkano ĩno ĩroneka ta ĩninĩtwo thutha wa icera rĩa mũnini wa president. Susan Kihika niĩ Kimani wa Ngũnjiri mũthuri wa Bahati County nĩwe tũra support for the governor. No wama atongoria arĩa mathamĩire kĩama-inĩ kĩa UDA na arĩa mareganĩte na mendekithia ma gũcenjio gwa katiba kũgerera riboti ya BBI maugĩte kũrĩ na maũndũ mega marĩ riboti-inĩ ĩyo no to mũhaka mamwe matabanĩrio gĩthurano gĩa kura ya mawoni. Mimi nitaleta amendment katika budget policy statement na division of revenue na sisi wabunge wa UDA we are going to increase that allocation from the current 17% to 35%. Tunataka irudi 35% ile walituambia kwa BBI so that Kenyans can see you do not need to change the constitution to give more money to our people in the counties. Munini wa president athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia wĩra ũrĩa mũndũ anarutĩra mũingĩ nĩguo ũkamũthaithanĩrĩra harĩ mũingĩ nawe arakenerera tabarĩra iria thirikari ya Jubilee kinyanĩirie. Priority yetu ya kwanza next year kwa mapenzi ya Mungu tunaweka pesa bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya hawa. Wakenya wapatiwe nafasi wachague rais ambaye wanapenda na nikisikiza hapo Subukia rais huyo ni William Samoei Ruto. Uhuru na Ruto walikuja hapa kwetu Nakuru na wakasema miaka 10 ni ya nani? Wakasema Uhuru 10 na Ruto ngapi? Sasa tumemaliza miaka 10 ya Uhuru ama hatujamaliza? Sasa miaka 10 inayokuja sasa ni ya nani? Ruto ningĩ nĩahete arũmĩrĩri hamwe na atongoria a kĩama kĩa UDA mwĩhoko wa waragania hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani mũgarũ na nganja iria ciĩyumĩragia hĩndĩ ya ithurano ici. Kila mtu atafute urafiki kwa wananchi. Sawa sawa, kwa sababu hawa wananchi ndio wataamua. Mtu akikuambia ya kwamba tayari yako na tikiti ya UDA kwa mfuko yake, muangalie kwa macho yake na umwambie wewe ni mkora. Thutha ũcio mũnini wa president atafanĩtie mĩcemanio ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Samburu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Thegio Gathoni nĩ riboti ĩyo. Twamba tũikare o hau harĩ ũteti. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ arekereirie macokio ma kĩũria kĩambũkĩrĩra cia ateti arĩa makoretwo makiuga ihinda rĩa kĩũteti-inĩ nĩ rĩahĩtũkire thutha wake gũte mweke ũrĩa augĩte nĩ wa mũthia hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Akĩaria mathiko-inĩ ma mũtumia wa kerĩ wa mũtigaire Moses Mudavadi ũrĩa nĩ ithe wa Musalia Mudavadi, Odinga augĩte rithathi ĩrĩa atigirwo nayo ndamĩhũthĩrire ĩndĩ arikire ũguĩmi-inĩ wa mĩguĩ na gũkĩrĩ ũguo nĩyo arahũthĩra hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire ta ũrĩa Julius Kareithi wa Mũnene aratarĩria. Igongona rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte itũũra-inĩ rĩa Budira, Sabatia, kaunti-inĩ ya Vihiga rĩa mathiko ma Rosbera Mudavadi ũrĩa nĩ mũtumia wa kerĩ wa mũtigaire Moses Mudavadi, ithe wa mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, rĩtuĩtwo kĩharo kĩrĩa ahũranĩri erĩ ya gĩturwa kĩa President Raila Odinga na Musalia Mudavadi matũnganĩte na ona gũtuĩka herĩa ya mahanĩte ta mangiunĩra ritho ndeto ya gũthimana icoka igongona-inĩ ta rĩrĩ. Odinga ndanahitha macokio ma kĩũria kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩũrio nĩ
maingĩ kĩa nĩkĩ gĩtũmĩte acoke ũteti-inĩ na hĩndĩ augĩte atigĩtie ũrithathi ĩmwe eherere ũteti. Sasa tuko mawindoni tena. Agoye nasema ati baba nilisema hako ni risasi moja. Hii risasi bado sijatumia. Nilitumia mshale, risasi ilibaki. Ona gũtuĩka ica ikuhĩ atongoria aya makoretwo makĩonania ngũrani ciao cia mĩario o mũndũ akĩendia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ, Musalia etĩkĩtie arĩ na icoka njiganu cia gũtongoria bũrũri. Odinga akiuga marĩ na Mudavadi manakorwo na materetha maingĩ magetha ũtongoria na gũtirĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩria Machira na Mudavadi kũheana mwerekera. Hii ilipita hii tulienda tena kuwinda pamoja, tukapiga swara, tukadunga swara, nikakimbia na risasi yetu mpaka huko msituni, ikakofia huko msituni, na nilipofuata huko tukakuta kama fisi imeshachukua hiyo swara yetu, imekimbia naye. Kama ni mimi nitasema haleluya. Kama ni mzee Raila nitasema bas imefanyika. Mwena-inĩ wake Mudavadi ũrĩa ũgathĩrĩirie ũreri wa Rosbella na kĩyo gĩake harĩ kũrehe mũciĩ wao hamwe, augĩte matirĩ magĩa na ũthũ na Odinga hĩndĩ no ngũrani cia ũteti, na kĩrĩa Akenya marabatara kwa ihinda rĩrĩ no kũheo mweke wa gwĩtuĩra matua marĩ na thayũ. Amwe ahota kana Odinga ahote rĩgakorwo rĩrĩ itua rĩa mũthia rĩa mũingĩ, na ũguo wa bata nĩ itua rĩa mũingĩ rĩtĩke. Tunataka tupunguze madeni ambayo yameweka taifa la Kenya kwa fuliza na yameweka mwananchi wa kawaida kwa fuliza. Lakini mimi najua barabara yetu na Musalia itakutana tu. Tuko pamoja. Mimi najua ya kwamba mimi na hakika tutatembea pamoja. Rosbella akuire kũrĩ tarĩki 24 mweri wa 11 na akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 42. Na mimi nilizungumza kule kwa kanisa nikasema ni mambo magumu. Ukiwa na mama wawili sio mchezo. Tulipoteza mama Hana na washukuru mlikuwa na sisi wote, tukamzika pale. Sasa tukampoteza huyu, tunamzika leo. Mmekuja mmetuweka kwa maombi, tunawashukuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karaithi wa Munene. Thegio Karaithi Julius na riboti yo kinya hau tukinyete twaba tũikire ona twacokereria tũkũmenyithia igũrũ rĩgiĩ riboti tũrĩ nayo ya mutino wa farafara.